Rĩu Karangũ Mũraya nĩarĩkĩtie gũkenia mafans ake, na ũũ nĩ thutha wa gũkorwo acokereirie gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kahinda ka wiki nini thiru kũrĩa aragĩkoretwo arĩ India marĩ na Apostle John Paul. No mũthenya wa ira nĩaronekire arĩ na ciana ciake na kũrĩa aragĩ spend his day with them na gũ post page-inĩ yake ya Facebook "having fun together in terms of posing for photos", na arekĩra caption ya "my sweet bosses", ũndũ ũrĩa ũragĩkenirie mafans ake mũno, amwe makiuga comment section-inĩ atĩ "wow, pass my love to my Kaesi, na sasa twende mama yao, I know they miss her". Ũngĩ nake arauga atĩ "beautiful and wonderful". Na Karangũ arapostire mbica ici thikũ nini tu thutha wa Triza gũcokeria fan ũmwe atĩ mũndũ abatara kuona ciana ciake athiĩ page-inĩ ya baba wao, nĩwe ũpostaga ciana ciake na andũ matigane nake, ũũ arĩguo aririe. No ũndũ ũrĩa ũgegetie mafans mũno nĩ thutha wa Tata Esĩ na Triza gũ perform rwĩmbo rwa Mũgwĩ wa Mbara rwa Karangũ, makĩonania wendo mũno kuona gũtirĩ mũndũ ũrĩ na ũru na ũrĩa ũngĩ na gũthingata thayũ, Triza akĩonania kuma ngoro-inĩ yake ũrĩa rwĩmbo rũrũ rũmũrathimaga, na ũũ nĩguo mũini mwerũ maragĩ perform ire. In addition to that, mũthenya wa ira, Triza nĩara surprise Pastor Chege wa Willy, na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo erĩgĩte gũcera kanitha-inĩ wa JCM na gũkenererwo makĩria, kuona nĩ ũndũ ũtũmĩte amenyekane makĩria arĩ ta mũini mwerũ, ũndũ ũrĩa ũratũmire ashirika a kanitha ũyũ mauge atĩ "Triza mamake Mũraya, tulifurahia sana kukuja, ikiwezekana kuwa memba wa church yetu, tunapenda wageni sana, karibu tena mama". Na ũguo nĩguo njata ya Triza ĩthiĩte na mbere na gwĩcangarara. Mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, remember to subscribe, like, share and comment for more updates.